Production tick. Presentation. Yes. The next group is Love Class. Na maratongorio na teacher Tracy. Naona niko kamaroka. Haya, Karabanda. Karabanda. Señorita. Welcome. Praise God, church. So we have a dance that we want to present for you. We hope you enjoy it.
Nimuona menyonyo. Icio cietagwo in Sheng miondoko. Noi na nimuona nginya kwina amu junior ucio. Onake niara tutumbuiza. She is still growing. Nema. Na nirona onake niara tarada. Mutire murariganirwo, read your Bible. And no muraririkana ni acokerio rita ria keri. Kwa hivyo aciari mwathani agocwo. Yes. Mutikariganirwo na Biblia na ufundithia ciana kuhoya. Haya, riu twina miondoko ingi kana minyonyo. Ndoi ndairirwo ni mundu ungi cietagwo minyonyo na Gikuyu. No riu ndirenda kana ni ngwita teens. Of course ni ndira matongoria ku dance. Yes. Ora koro ona ha ndi hega ona hari uguo ndi hega, yani being flexible and audible. Yes. Riu ndirenda gwita teens. Moke ona matuonie miondoko. Nema. Yes. Welcome teens. As I lead you and as you lead us in having a good time. Wapi makofi?
Yes. Ona nimuona ginya teens ni moe minyonyo na miondoko. Haya. Karabanda. Señorita. Negonete ni mukuriganiro. Before Deda kwira pastor witu na man and everyone else who contributed, and me and my fellow teachers, ni thank you. Nui kurugama na kwira mwana open the book of Genesis ti uhuthu. No mwaka uthie hau in between. Todo wewe Genesis ugewe Revelation and uikarana ciana ici and as pastor kutunengera platform ino ta ciana ukagwika dance, memory verse na read your Bible ni kido idhu enyewe sisi wenyewe turona ni kido kia importance, very big importance nema na inywe aciari no inywe mwiguku kanitha-ini nema na ithuĩ tũĩ kũrĩa igũrũ rĩu nĩ mũrona ũrĩa tũreka rĩu in these Sundays nĩ mũrona kĩrĩa tũreka na we want to tell you Pastor and Mom Leah, thank you, and to you parents gũtũrehera ciana cianyu, thank you. If no gĩa choose gwĩkaria mwana kĩrĩa mũciĩ atinda agĩthaka mbanu na guthondeka ndoro no kamurehe ha niguo akorwo in a spiritual growth nema tondu nginya Timothy mwenyewe afundithio ni the grandmother, isn't it, Eunice, yeah nema kana ni hindi andu ni hindi muramenya we ndafundithio ni Pastor Leah Hadini no kwina handu afundithirie kwa hivyo no mwaka ikorwo ha nema do as teens and also the children, we want to give you parents and also pastor and mom thank you na program ya mothe ninigumotongoragia cha Victor de Muhonoku. I'm actually 21 years. It's nimbe celebrate birthday yangu tu juzi. Leo deda goita Pastor Kinyanjui, our dad. Wapi makofi yake? Amen. Nitauliza watoto wetu wote watujoin hapa tuwaombe. All the children for prayer. Karibuni sana. Teacher Victor, your birthday was yesterday. Yes, happy birthday. That's my daughter saying hi to me, making sure that her daddy hajachukuliwa na mwingine. So we thank God. Let's appreciate Señorita Karabada. As our children are coming, that we can pray for them. Tunawapenda. And there is a beautiful girl here. Unaitwa nani kasichana? What's your name? Unaitwa nani? Susan. Yeah? Susan. Susan. Unajuanga kudance? Good. Let's appreciate Susan. The confidence in that girl is amazing, isn't it? So our teachers, God bless you so much. Kwa ile kazi yote mnajitoa, Teacher Veronica, Teacher Miriam, Teacher Tracy, Teacher Gikonyo and Teacher Maina, na wale walimu wengine ambao hawako kina Teacher Faith. Mungu awabariki sana kwa kazi mnayofanya. Asanteni kwa sababu nyinyi hamuko boarding school na mnakubali kukuja class. God bless you. Ningependa tupige magoti tuwaombe that God will give you a good June month by the grace of God. Na ukiona mtu anaongea hapo, unamfanyia hivi. Unamwambia silence. We are praying. Okay? Wazazi, ningependa tunyooshe mikono yetu kwa hao watoto na tuweze kuwafanyia maombi katika jina la Yesu Kristo. Let's pray for our children.
Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, twakushukuru kwa sababu ya watoto hawa. Wamepiga magoti kwa madhabahu. Kwa sababu Mungu letu ulituita tuwaelekeze njia. Na ukatuahidi ya kwamba hata wakikuwa wakubwa hawatapotoka. Mungu wetu, naomba hawa watoto wataelekezwa na neno la Bwana. Utawalinda Bwana na utawahifadhi. Kuna majanga mengi, kuna maadui wengi na kuna mambo mabaya ambayo huwa yanakuba watoto. Hawa wetu wamezingirwa na ua la Bwana. Hawa hakuna kitu kitawadhuru. Hawa hakuna silaha inayoandaliwa na mapepo itapenya katika maisha yao. Mungu wetu, hawa wamebarikiwa. Hawa hawezi laaniwa, hawezi rogwa. Hawa Bwana wamechungwa na Mungu mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Hata hawa hatachanganyika na madawa ya kulevya, hawataingia katika tabia mbaya. Hawa Bwana ni watoto waliofichika katika maficho imara katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, msaada wao ni wewe. Utapatia wazazi wao karo yao ya shule. Utawabariki na chakula na nyumba na mavazi. Their basic needs, oh God, utaweza kukutana naye katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu ni werefu na watafanya vizuri shule katika jina la Yesu Kristo. Na hawa Bwana watakapokuwa wakubwa, watakuwa na mahali katika taifa. Wamebarikiwa wakiwa viongozi, wameajiliwa na wakiwa na kazi kubwa. Hawa Bwana wahifadhi na maarifa ya mbinguni na neema yako iwe juu yao. Walimu wao twawabarikisha. Twawaombea neema na kibali hata wanapofanya hii kazi ya Bwana. Nao Bwana, shuka ukawatendee katika mahitaji yao. Mwathani ndahoera na waciari acia naici ati Mwathani meko ihorwo ni roho wakuonia ciana ici njirere yama, nigetha ciana ciarutwo kiugo ciainuka gikarumirirwo, nigetha gikure na kinenehe gikamatua uria Ngai endaga. Mwathani, aciari amwe aria maikorwo ni marehete ciana guku na muciari ucio ungi ni anyuaga njohi, mukanagie ndakanonwo na njohi cio mbere ya ciana thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani, kuri family irwaga na cie ngui, ndukanareke ciana ici ci introduce ngui-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Garura aciari acio umahe thayu uria magite. Cenji ucio wina nyota ya indo cia tuhu, Mwathani umuhe kuhurukio ni Kristo thiini wa maundu ma Ngai. Riu Mwathani, rathima ndungata ici. Mwathani, rathima aciari aya na wega waku maigane. Ciana citu ni twacirathima na ciana citu twacitiria wega wa Ngai. Haya yote tumeomba ikiwa ni siku yao ya kuongoza ibada. Mungu wetu, bariki watoto wetu na walimu wao na neema yako ikae juu yao. Na tumewaombea haya katika Kristo Yesu tumeomba hata kuamini. Amen, amen, amen. Kaitu appreciate ciana citu. Karabada. Sinyorita. Mungu awabariki sana. Thank you so much. Neema iwatoshe. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Asanteni sana. Watoto tunaenda darasani. Asanteni sana. Asanti. Wow, thank you. You are so beautiful. Na wazazi muendelee kupata watoto. Thank you very much. Ndio muwe munasalimia kama hawa vile nasalimia wangu. Mundu ne iguaga wege na kana kanini. Rora muciari uria muriganitio mwire kana ni kega. Thank you very much. Twana ni twega na dikwari oro cio ringi tondu mutirahe smile njega egi gukigea twana no riu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku. Thank you so much. The teenagers, today you usually fellowship with us in the family church. God bless you. Now the reason why you worship with us is for you to learn about your church and also to grow up towards joining the church and serving the Lord. That is why you come here every first Sunday of the month, that you can be able to link yourselves with the church by the grace of God. I'd like to appreciate our teenagers who are in the main service. Thank you so much. God bless you. Katika ibada ya leo, thini wa service ito ya umuthi ni githweri ringi ni giukaga wega na twana no ru ni njui ciana ni twarikia nacio no ni tuguthi tugikiraga kinini nigetha tutikate teenagers completely.
Muthenya wa muthi ni tukuigua kiugo kia Ngai na mwathani ni atuhaririirie na kiugo kia Ngai na njira nene, na undu mwe ndahoyaga riria ndahikanagia ni ndendete mundu muini muno. Riu nie ni nderaga Ngai, mwathani ukahe mundu uinaga atuike muhiki wakwa, tondu ni ndonaga ni ndaigua Mr. ni appreciate tondu ni ihoya Ngai acokiri na Ngai tondu ni mwihokeku. Ungihoya Ngai Ngai akuheaga makiria tondu ni onaga muico mbere yake ambiriria. Maandiko moigaga tuti uria tubatie kuhoya, no Roho Mutheru ni atucayagira na mucayo utangigwetekana ciugo, agatuhoyagira all the will of God. Praise God. And so I was praying that God will give me mutumia oinaga. Na gitumi kiria gitumaga hoe ti rwimbo ndendete, no ni tondu ndari mutungatiri. Riu ni nderaga mwathani ukahe mutumia oinaga nigetha ni ndahunjia tungigakinya handu gutuike rwimbo ni rurabatarania, na ni uyu mwathani nduhete horo wa rwimbo, uhete kwiinia na kwamukiria. Mwathani ndukanareke tugitufe. Riu nake Ngai ndaheire o muini tu, we nionete ni tugabataraga kuhunjia twi hamwe, aheire kinya muhunjia. Praise the Lord. Ngai akihe a package, na kuma riria mwathani andathimire ndire nderira ni undu wa kuhikia Pastor Leah. Mutigire Ngai tumu appreciate agiuka, Ngai turugame na iguru twamukire kiugo kia Ngai, turugamagira kiugo kia Ngai na tugakiamukira thiini wa ritwa ria mwathani. Rekei tuhoe ndungata ya Ngai agiturehera ciugo cia Ngai. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, ngoro citu ni cigwetereire riu na meciria maitu. Roho wa Ngai we niwe uturutaga, niwe murutani uria munene, tutaurire tutaririe kiugo kia Ngai witu. Mwathani huthira ndungata yaku Pastor Leah riria yothe anarugama anadathima na wanamuhuthira gukinyira ngoro cia andu aku. Rei mwathani kigongona-ini giki niwe riu uramuhuthira, twaririo kimuhuthira na onake umuhe kirathimo kiu thiini wa Kristo Jesu twahoya na tweterera kiugo giaku. Amen. Rekei tuikare the wapendwa. Amen, amen. Rekei tu appreciate ndungata ya Ngai. Thank you so much, Pastor Kinyanjui. Na nĩngwĩraga maingĩ na ti kwĩyugithia ndĩyugithagia atĩ nĩngwendete na nĩngũtĩĩte, na nĩhoyaga mwathani atũre andeithĩtie ũguo nĩgetha tũhote gũtungata Ngai twĩ hamwe twĩ kĩonereria kĩega, na nĩndeganaga na ũhoro wa public figure. Nĩ njĩra mwathani ndakanareke ũndũ ũcio ũgakinya, na this far tuonaga Ngai agĩtũhũthĩra utungata-inĩ wake. Thank you so much, man in God. I love you so much. Bwana asifiwe. Kanitha rekei ndĩmũgeithie na ngeithi cio endwa mwathani mũrĩega. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. The teenagers, how are you? Bwana asifiwe. You must pay attention to Teacher Leah, right? Pay attention to Teacher Leah. As the parent, pay attention to pastor. You are paying attention to Teacher Leah. Sindio? Ngoro yakwa nĩ njega, Kristo nĩ ahonoketie na akanyenda, na ngamũgoca nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũndua mwe thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wake. Our online viewers, nĩ ngwenda mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa mwathani aharĩrĩirie muthenya wa ũmũthĩ. Ta gũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake ũmwĩre, my brother, my sister, master your life. Mwĩra master your life. Nĩ wega kwĩmenya. Mwĩra nĩ wega kwĩmenya. Na nĩ ngwenda kũria ciũria ici ithano. It's a challenge. How many are so excited kuona mweri wa June? Nĩ mũkenete nĩ kuona June? Hey, ona niĩ ndĩ mũkenu nĩ kuona June. No reke ndĩmũrie ciũria ici. Mwaka nĩ ũkinyĩte nuthu rĩu. Kĩũria kĩa mbere, nĩ kwambarara ũrambarara kana nĩ gũcoka ũracoka thĩ? Kĩũria gĩa kerĩ, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na mbere kana nĩ gũcoka ũracoka thutha? Kĩũria gĩa gatatũ, no ũhote kũmaster
kana gũkũrana ũndũ wĩkĩkĩte thĩinĩ wa family-inĩ yaku, wĩra-inĩ waku, ona biacara-inĩ yaku. Naguo kanitha-inĩ rĩ, ũrĩa wĩkaga rĩ, are you comfortable? Wĩtĩkio-inĩ waku rĩ, ũhana atĩa? Iheo-inĩ cia Roho Mũtheru rĩ, ũikaire atĩa? Kĩa mũico, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩtũma ume in your comfort zone thĩinĩ wa mweri wa June, the middle of the year, uge ndigũkoma rĩngĩ, nĩ ngũkĩra tene, nĩ ngũhoya, nĩ ngwĩhinga, nĩ ngwĩrutanĩria? Hello. Bwana asifiwe. Are you excited to see the month of June? Are you excited? It is the middle of the year. Are you rising? Are you falling? It's a challenge. Master your life. Master your life. Na nĩngwenda kwaria ũhoro wa kwĩmenya. Kwĩmenya, ngĩaria ũhoro wa kwĩmenya. Kwĩmenya kĩwĩra, kwĩmenya kĩwĩtĩkio-inĩ, kwĩmenya kĩũtungata-inĩ. Who is a master? Mwathino. Nĩ mũndũ ũrĩa ũhetwo hinya ena wathani igũrũ rĩake. Ũngĩigua kiugo master, meaning there is a slave. Bwana asifiwe. Ũngĩigua master, nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo slave, na nĩkĩo ngombo. Nayo ngombo rĩ, nĩ mũndũ tu ũikaraga hau etereire tu gũkontrolwo. O kũrĩa guothe arĩtwarwo, o kũrĩa guothe arĩtũmwo, ũcio mũndũ ndarĩ thĩna. But the master is the determiner of his or her life. Bwana asifiwe. The master is the determiner. Na nĩkĩo ndoria ciũria ici. The master knows kana nĩ kwambarara arambarara, kana nĩ gũcoka thĩ aracoka. Mwathani arogocwo. Na nĩngwenda ũthiĩ na niĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 26. Tũigua ũrĩa maandĩko matwĩraga, nĩgetha ũkũrane ndĩraria ũhoro wa kwĩmenya, master, being a master of your life. Kĩu Mwathani akũnengereire, how are you managing it? The book of Genesis 1:26. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩtũmbei andũ mahanaine na ithuĩ, na mena mũhianĩre witũ, mathage thamaki, nyoni, mahiũ, na nyamũ cia gĩthaka, nene na nini. Mwathani akumio. Hĩndĩ ciothe ndungata ya Ngai arũgama mbere itũ, nĩtũkoragwo na the theme of the month. And in the month of May, Ngai aratwarĩirie atĩrĩrĩ, reconnect for reproduction. Na mweri wa June rĩ, ririkana rĩrĩ nĩ the 6th day, nĩguo Ngai ombire mũndũ ũhanaine nake. Kũhanana na Ngai nĩ kuga atĩa? Mũndũ ũcio nĩ eciragia, mũndũ ũcio nĩ arizonaga, na mũndũ ũcio nĩ arĩ ngwatanĩro, tondũ Ngai witũ nĩ wa ngwatanĩro. Bwana asifiwe. Arĩkia kũmba mũndũ rĩ, akĩmũhe hinya, akĩmũhe wathani wa gwathaga indo ciothe gwata iria ikoragwo maĩ-inĩ. Bwana asifiwe. So when the Lord created us, he gave us the power to dominate and to rule the world. Bwana asifiwe. Are you a master? Mwathani akumio. How are you using othamaki ũrĩa Ngai akũnengereirie? And I want us to look at one man in the Bible, wetagwo Danieli, ũrĩa wamenyire his potential, akimenya he is expert in the area of God. Na akimenya ũrĩa abatie we gũikara, kũrũgama, nĩgetha ahote go perfect his area.
Bwana asifiwe. Because the moment you master the area you are good in, what do? You have a strategy on how you can become good. Bwana asifiwe. Tell your neighbor, are you following? Are you following? And I want us to go together. Thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai twarie ũhoro wa mũndũ ũyũ wetagwo Danieli. And I want to read the foundation. Nĩngũthiĩ ngĩthomaga, but I'm not going to read this. Mũthamaki Nebukadnezar arĩ mũthamaki wa Babylon. Na gũkĩgĩa na ngũĩ kana gũkanĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki Nebukadnezar wa Babylon na Jerusalem. And they were taken captive. Na rĩrĩa marĩ na ngũĩ gatagatĩ-inĩ ka Jerusalem and Babylon, mũthamaki Nebukadnezar nĩahotire kũgwata mĩgwate Daniel and the 3 Hebrew boys. Mwathani akumio. Na gĩtũmi kĩa Nebukadnezar, it is well recorded in the Bible. Bũrũri-inĩ wa Babylon warĩ bũrũri wa andũ matetigĩrĩte Ngai, mahoyaga mĩhianano na marĩ na mawaganu matiganĩte ma mĩthemba o mĩthemba. Na nĩ warĩ bũrũri mũrathime. Na kuoguo Nebukadnezar nĩoĩ wega atĩ andũ aya, they were young. The Bible records in the book, the chapter 1, they were young, educated, hadism, Bwana asifiwe, na male na oge munene muno. Kuoguo Nebukadnezar nĩoĩ wega atĩ anake aya ndamoya nĩmegũkorwo na ũteithio mũnene mũno in the land of Babylon. Mwathani akumio. No ũndũ ũrĩa ũngenagia kana ũnĩ-challengeaga, Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego, ũguo nĩguo tũmoĩ. No marĩtwa maya timo marĩ marĩtwa mao, maya marĩ marĩtwa ma Babylon. Tondũ rĩrĩa makuirwo magĩtwarwo in Babylon, their names were changed. Bwana asifiwe. Na gĩtũmi kĩa marĩtwa mao macenjio rĩ, tondũ andũ aya, they were to undergo a training for 3.5 years. Ũmenye imwana ici nĩcietĩkĩtie Ngai na nĩcioĩ Ngai wao wega. Na bũrũri ũyũ ũririkane wega nĩ wa andũ matetigĩrĩte Ngai, ahoia mĩhianano. Koguo nĩgetha mahote gũfit into the tradition, into the religion, into the belief ya andũ a Babyloni, no mwaka mangĩathire training for 3.5 years. Bwana asifiwe. Paka hapo tuko sawa. Tunaelewa hiyo background. Haya. Leo kĩũria kĩrĩa tũreuria nĩ atĩrĩrĩ, ingĩhota kũmaster mũtũrĩre wakwa atĩa? Remember Nebukadnezar, oya imwana ici, they were young, marry a youth. Kogo in his mind he knew very well. Aya megũkorwo na influence nene mũno na nĩ kũrĩ mawĩra ngũmagaĩra thĩinĩ wa Babylon. But I want to make you know atĩ Daniel nĩ kũrĩ itua rĩmwe atuire. Akiuga niĩ ndingĩthahia. There was no problem with the food. Bwana asifiwe. Gũtiarĩ na thĩna wa irio. No kĩrĩa gĩatũmire Daniel aige ndingĩciria rĩ, nĩ tondũ nĩ ciarutagĩrwo magongona. Bwana asifiwe. Nĩ ciarutagĩrwo magongona na we nĩoĩ wega ndingĩthahia na irio ici tondũ kiugo nĩ kiugĩte ũguo. Mwathani akumio. No ũndũ wa mbere ũrĩa ngwenda tuone mũthenya wa ũmũthĩ, no mũgũkorwo wĩ mũndũ ũtuaga matua mategũtongorio nĩ emotions. Bwana asifiwe. Matua mategũtongorio nĩ opinions cia andũ. Matua mategũtongorio nĩ ũrĩa andũ moigana monaga. It is you and God. Bwana asifiwe. Ndamwĩra haha atĩrĩrĩ, when their names were changed, give me that verse. Daniel chapter 1 verse 7. Maya marĩ marĩtwa ma Babyloni. Na nĩ moĩ wega these names. Na rĩrĩ, mũnyabara ũcio nĩ amaheire marĩtwa mangĩ. Danieli akĩmwĩta Beliteshazaru. Hanania agĩtwo Shadiraka. Meshaeli agĩtwo Mesheki.
nake Azaria agĩtwo Abednego. Marĩtwa maya marĩ namo because they were Hebrew. And remember, Hebrew nimetĩkĩtie Ngai. Kuko marĩtwa ma Danieli, they were associated with God. Bwana asifiwe. No marĩtwa ma kĩbĩbĩroni. I want you to understand very well. Maheagwo kũringana na deity, muhianano thĩinĩ wa Babylon. But what excites me, Daniel never bothered about the names. Bwana asifiwe. Nioe where to draw the line, and the line was his faith. Bwana asifiwe. The line was his faith, and he said, go with me verses 8. No do a better ingĩhota kwĩmenya atĩa. Demotumia kwĩmenya atĩa. Biashara-inĩ kwĩmenya atĩa. Otungata-inĩ kwĩmenya atĩa. How can I be able to master myself, my life? Daniel chapter 1 verses 8. No rĩrĩ, Danieli nĩ atuire na ngoro yake atĩ we ndakwĩkĩra thahu na ũndũ wa kũrĩa irio kana kũnyua ndibei iria coimaga metha-inĩ ya mũthamaki. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ oririe mũnyabara ũcio amũteithie. Bwana asifiwe. Agĩtua itua. Daniel ndagĩire na shughuli na gũcenjerio marĩtwa. No nĩ harĩa ingĩ draw the line. It is my faith and my belief. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo igire niĩ ndingĩthaia. I said irio citarĩ na thĩna. Hello? No nĩ ciambaga kũrutĩrwo magongona. So he knew very well this is not the will of God. The will of God nĩ njuge na njĩke ũrĩa Ngai arenda. Remember Daniel arĩ bũrũri wene. He was a teenager. He was surrounded with a lot of temptations. Hello? No nĩ ahotire kuga niĩ ndingĩka atĩa. He resolved from the deep of his heart, I am not going to defile myself. Bwana asifiwe. Huko nĩgetha hote kũrũgama in my business, in my calling, master the area that you are an expert in and make a decision to stand firm. Tell your neighbor, nĩ gũtua itua rĩa kũrũgama wega. Gũtua itua rĩa kũrũgama wega. Daniel resolved. Niĩ ndigwĩka atĩa. And all the trials that Daniel was facing, he was glorifying God. Mwathani akumio. Kwaga gwĩthahia Ngai akĩgocwo. Kwĩhinga thikũ 10 Ngai akĩambarara. Bwana asifiwe. So in all the trials, Daniel agĩtua itua rĩa kwambararia Ngai. Let me say this. Rĩrĩa yothe watua itua, life is not easy as you think. Bwana asifiwe. Life is not easy as you think. So Daniel yonatua itua, that was not the first and the last trial. Bwana asifiwe. No agaririo rĩngĩ. Nebukadnezar agĩathana gũthondekwo mũhianano na andũ othe mawoinamĩra in chapter 6. No Daniel nĩ kũrĩ ũndũ oigire, niĩ ndikũinamĩra mũhianano ũrĩkũ. And the men magĩthiĩ kũmũthitanga kwĩ mũthamaki. The Bible makes me happy. It is in record. In the book of Daniel chapter 6 from verse 10 to 12. Makĩmũthitanga. No nake Danieli he ũndũ ekire athire nyũmba-inĩ yake. Verses 10 to 12. What does the Bible say? Tondũ no mwaka wĩrute gũtua matua. If you want to become a master of your life. Bwana asifiwe. Rĩrĩa Danieli amenyire atĩ watho ũcio nĩ mwĩkĩre thaĩri, acokire o nyũmba gwake thĩinĩ. Dirisha cia nyũmba yake ya igũrũ ciahingũkaga irorete Jerusalem. Danieli aturagia ndu akahoya agĩcokagĩria Ngai wake ngatho maita matatũ mũthenya o mũthenya, o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga mbere ĩyo. Ũyũ nĩ Danieli. No andũ acio nĩ mathire marĩ hamwe othe magĩkora Danieli agĩthaitha Ngai wake, a man with decisions. Verse 12. Thutha ũcio nĩ mathire mbere ya mũthamaki makĩmwĩra atĩrĩ, mũthamaki witũ,
Githe ndwekerire watho thaĩri atĩ matukũ 30 marĩa mekũrũmĩrĩra mũndũ ona ũrĩkũ angĩgatha thaya Ngai ĩngĩ ona kana mũndũ ũngĩ o tiga we nĩagaikio irima rĩrĩa rĩrĩ na mĩrũthi. Mũthamaki agĩcokia atĩrĩ, ĩni na nĩ watho mũrũmu kũringana na watho wa Amede na Apasia ũrĩa ũtagarũragwo. Verse 16 tũthi mũhari wa 16. Andũ acio nĩ ũndũ ũcio mũthamaki nĩ athanire na Danieli akĩnyitwo na agĩikio irima rĩrĩ na mĩrũthi. Nake mũthamaki akĩra Danieli atĩrĩ, Ngai waku ũrĩa ũtũire ũtungataga arokũhonokia. Mwathani akumio, ũyũ nĩ mũndũ ũhotete draw a line. Bwana asifiwe. Ũyũ nĩ mũndũ ũrataũka wega atĩ marĩtwa ti ũndũ gũcenjio. It has nothing to do with me. Kĩrĩa ndĩna thĩna nakĩo nĩ wĩtĩkio wakwa. Nobody can touch my life. My faith, I have mastered my faith in God. Na kugure wothe batie gwĩka niĩ kana nĩ gũkua whether my life will be taken. My yes is a yes and my no is a no. This was Daniel. Bwana asifiwe. Agĩtua itua ona ikio irima rĩa mĩrũthi. That was nothing to Daniel. Tondũ nĩetĩkĩtie Ngai wake. Another example is Nehemiah. Nehemiah ririkana arĩ mũruti wĩra kwa mũthamaki. Ena kabera nĩ mũndũ ũharoraga irio cia mũthamaki atarĩte. Koguo mũthamaki angĩarogirwo rĩ nĩ warĩ wa mbere gũkua. Yes, nĩ Nehemiah. Tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutaga. No nĩ ngũgoca Ngai mũno tondũ Nehemiah areherwo ndũmĩrĩri nĩ mũrũ wa nyina akĩmwĩra ũrĩa rũthingo rwa Jerusalemu rũkĩmomokete. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe Nehemiah ekire. Na nĩ ngwenda ũthiĩ na niĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai. Tondũ no mũhaka andũ a Ngai twĩtĩkĩre gũtuaga matua matatongoretio nĩ emotions na opinions cia andũ. If you want to become a master of your life, you have been given the power and the authority is upon you. Why do you want to become a slave? You have to become a master. I call you quarter to get to your destiny. Be a master of your life. Bwana asifiwe. Nehemiah is another example. Areherwo ndũmĩrĩri ndambire kwĩra mũrũ wa nyina we nĩ ũramenya ndĩwĩra ndĩrabatara kũihũria ribu. Apana, ehingire kũrĩa na kũnyua. Nehemiah akĩrĩra mũno. Na rĩrĩa athire mbere ya mũthamaki, right this, ona ũkorwo tigũthoma. Rĩrĩa athire mbere ya mũthamaki, chapter 2 verse 2 to 9, athiĩ mbere ya mũthamaki. Mũthamaki amũririe atĩrĩrĩ, Nehemiah, nĩkĩ gĩatũma ngoro yaku ĩiname na ndirĩ ndona ũkĩndehera irio ũhana ũguo? Akĩmũria mũthamaki, no ũngĩkorwo na gĩkeno na rũthingo rwa Jerusalemu na gwitũ andũ no kũrĩra mararĩra? Nĩ ũkũnjĩtĩkĩria? Mũthamaki ũrĩa ekire amũheire marũa nĩgetha etĩkĩrio gũtuĩkania nginya athiĩ gake rũthingo rwa Jerusalemu. Mwathani akumio, ndamwĩra wega ona Nehemiah arĩ mũruti wĩra ndambirie kwaria maũndũ ma life. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ mũndũ wamenyete his possession. Nĩ amenyete we no. Koguo nathiĩ kwĩ mũthamaki rĩ ndathire kũmwĩra no ũhe rũtha after 2 months. Grant me. Ambire gũthiĩ mbere ya Ngai akĩrĩra nake Ngai aigua aheo rũtha agĩthiĩ gwaka rũthingo. And it was not easy for him. Bwana asifiwe. Ũririkana wega maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Nehemiah chapter 4. I want us to read that. Nehemiah chapter 4. Rĩrĩa ambĩrĩirie gwaka rũthingo rũgendo rũtiamũhũthĩire. Tondũ nacio thũ ciake cikĩrana nĩ hĩndĩ. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati aiguire atĩ ithuĩ Ayahudi nĩ tũraka rũthingo rĩngĩ agĩkũng'ũrĩka mũno na akĩambĩrĩria gũtonyũrũria. Nake Sanibalati arata ake na thigari cia Samaria irĩ ho
akiuga atiri Ayahudi aya ona matare nyama ingĩiyũra mũkuha. No igwa rumisio matare nyama ingĩiyũra kĩ mareka atĩa? Hihi marenda gwaka itũra rĩrĩ rĩngĩ, mareciria atĩ ona mangĩruta magongona no marĩkia wĩra ũyũ na mũthenya ũmwe, mahota kũigania mahiga mothe marĩa macinirwo na magĩteo nyũrũri. Nake Tobia arũgamĩte hakuhĩ nake akĩgwatĩrĩria ũhoro ũcio akiuga atĩrĩ, nĩ rũthingo rwa mũthemba ũrĩkũ mangĩaka ona mbwe ĩngĩkĩrũikarĩra to kũmomoka. Icio nĩ irumi cia hali ya juu. Mũhari wa kana, hĩndĩ ĩyo ngĩhoya atĩrĩ, Ngai tathikĩrĩria ũrĩa tũranyũrũrio nĩ andũ aya, reke kĩnyũrũri kĩu kĩao kĩmacokerere, ningĩ ũreke matunywo indo ciao ciothe na ũmarekererie matahwo mathamĩrio bũrũri mũgeni. Mwathani akumio, ndaumũra hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ atua itua rĩ, emenya rĩ, na ciothe nĩguo ciĩkaga atĩa? Ciarahũkaga. To Nehemia ciambĩrĩirie kũmũnyũrũria ikĩmũragia rũthingo rũrũ rĩ, ona mbwe nĩwona ngui ĩkĩamba iga igũrũ. Manama icio ti nyũrũri cia hali ya juu ĩtangĩkĩgũithia, no nĩgetha andũ amakue ngoro. No ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Nehemia, he had decided from his heart, rũthingo no tũgwaka. Bwana asifiwe. The message is learn to make firm decision. Bwana asifiwe. Wĩrute gũtua matua mangĩrehithĩria Ngai ũgoci. Wĩrute gũtua matua atĩ ona Ngai angĩũka akiuga, I have seen a son, a man, a daughter after my own heart. Bwana asifiwe. Mũndũ ũtarĩ haha, ũtarĩ harĩa, we yake ĩnĩ na ca yake nĩ ca. Mwathani akumio, nĩgetha ũhote gũtuĩka the master, to nĩ ũhetwo hinya na wathani. Nĩkĩ kĩratũma ũtuĩke ngombo? Na Ngai akũmbire na mũhiano wake, na agĩtũhe rũtha, na agĩtũhe hinya na wathani to rule all the animals in the world. Bwana asifiwe. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩtuaga matua marũmu, ũndũ ũcio ũngĩ kũgĩaga na wĩtĩkio. Bwana asifiwe. Kũgĩaga na wĩtĩkio. Danieli agĩtua itua, ndigwĩthahia ne bũrũri wene ndoĩ ũrĩa gũkahanĩka. Bwana asifiwe. Ndoĩ ũrĩa gũgeka atĩa. We nĩ gũtua atuire matua atĩ niĩ irio ici ndigwĩka atĩa. Agĩtua itua rĩa kũhoya mĩhianano, ndoĩ kana nĩ gũcurio. No kĩrĩa gĩatongoragia Danieli, obedience and the word of God. Ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, na wĩtĩkio wa ndungata ĩno Danieli ũkĩruta wĩra. Mwathani akumio, na nĩkĩo athiaga gwake kũhoya 3 days, kinya andũ makamũkora makamũria Danieli, magathi kwĩra mũthamaki, na githĩ ndũrakiugire andũ othe mainamĩre mũhianano, twakĩmũkora agĩka atĩa? Twamũkora akĩhoya. Mũthamaki akĩambia kũmũnyũrũria, Ngai ũcio kĩhoyaga rĩ, nĩ agũkĩkũhatũra haha. No tondũ Danieli nĩ arĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai, nĩ arĩkĩtie kwĩmenya, akamenya gũtua matua nĩ kuuga atĩa, akamenya kũiga wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai nĩ kuuga atĩa. Bwana asifiwe. Tũkĩrĩ ũcio ũngĩtuĩka mũndũ wa wĩtĩkio we, tũrahũrana na roho wa gũtongoragio nĩ arĩ, tiguo roho wa kombo. Bwana asifiwe. Nĩgetha ona ũkĩhota gũgĩkinya to your destiny, nĩgetha ũhote gũkinya ũrĩa Mwathani endaga, nĩgetha family yaku ĩkinyanĩre, nĩgetha biacara yaku ĩkinyanĩre, wĩra waku ũthiĩ wega, be a master of your life. Ũcio ũngĩ be a master of your life. Twakũmaster nĩ ũkuona ruo, tũgũgũtwara in our own directions, and at the end of the day nĩ ũkuga, I wish I knew. Bwana asifiwe. Nehemiah also had faith in God. Na nĩguo maandĩko matũraga thĩinĩ wa Nehemiah, ngwenda mwandĩke all this, tondũ gakũribaga kiugo kĩa Ngai. Nehemiah chapter 2:17-20. Rĩrĩa akorire andũ aje the officials of Jerusalem
makiambia kumuria no tugwaka no Nehemia merire atiriri nie ne kuri undu umwe njuwi Ngai ucio wathanire tuhoyaga something has to happen rekei twambie ruthingo rekei twambiririe kurwaka twihokete Ngai twina witikio ni tukarurikia. And it was not easy for Nehemia. Makana guoko kumwe guoko ikunyita ki matharaita nigetha thu ciao igioka, and the devil know how ni are schemes yake. Kinya ni atumagirwo messages akerwo Nehemia ni uretwo na hari ogwo ni Sanbalati na Tobia agakimuria ndugamia wira nigetha athie nie ni itua ndwite na ndina witikio ni ngutoria. Bwana asifiwe. His faith egetuma ruthingo rurikirire. Mwathani akumio undu ucio ungi wa gatatu ri Ngai ni arihaga wihokeku. Tell your neighbor Ngai ni arihaga wihokeku. Ngai arihaga wihokeku atia. The main character ha ni Danieli arikia kugasha ndainamirire muhianano aikio irima-ini ria merothi. Something happened. Muthamaki akimenya riu ni hindi nguthie nigetha ngarore kana Danieli ari ki ari oguko irima-ini kana atwikire irio ciake, tondu hindi ciothe wehokeka Ngai ni arihaga wihokeku waku. Bwana asifiwe. In the area of life, in the spiritual gift, utungata in any area, when you become a master, ukehoka na Ngai yakwihokeire mani arihaga wihokeku wa mundu. Bwana asifiwe. Rekei tuthome maandiko ma Ngai thiini wa Daniel 6:19-22. Danieli arehirwo wihokeku wake atia? Arehirwo wihokeku wake atia Danieli? Rekei tuthome uria maandiko matwiraga, tondu Ngai ni arehaga wihokeku. Mwathani akumio. It doesn't matter how long it will take. No, Ngai ni arehaga wihokeku. Kwaroka gukia muthamaki agiukira agithie ahunyukite irima-ini riria riari na muruthi. Akuhereria irima-ini kuria Danieli ari akiuga na mugambo wake hatiri, Danieli ndungata ya Ngai uria uri muoyo, Ngai waku uria tungatagira ri ni arahotire gukuhonokia hari miruthi. Nake Danieli agicokia atiri muthamaki urotura tene na tene. Uyu riu ni Danieli ena hinya munene muno, tondu we ni amenyete we na Ngai matingihotwo. Ngai wakwa ni aratumire muraika wake arahinga miruthi tunua ndina hutia ona hanini, nigukorwo ndirari na mahitia mbere ya Ngai, ningi ndirihitia njikite mbere yaku we muthamaki. Mwathani arokumio. Riu muthamaki athie na mugambo wake hagwita Danieli na mugambo wake ha, tondu eciragia Danieli already ni areirwo ni miro. No agiki Danieli agitiga muthamaki urotura, Ngai ni aratumiria araika maroka marahinga miruthi tonua nie ndikire muoyo. Mwathani akumio. Tondu mundu ehokeka gutiramakania hari ori. The situation that you are in, if you already know who you are and you are working hard to become an expert, God rewards your faithfulness. Wihokeku ucio Ngai ni aurihaga. Yusufu akirihwo ni kwihokeka gwake. Aheo wira ni muthamaki akimenya nie ni wira ndoga kuruta, nie ti mutumia ndoga kwiririria. Akiruta wira na wihokeku, akiuga sa kwimehia ona magerio ma mwiri. And you know what happened? He became the prime minister. Bwana asifiwe. In the book of Genesis, eketudhome that as we wind up. Kiabereria 39-43. God rewards faithfulness. Yusufu akihokeka muciini wa Potiphar. Ona kwi mutumia wake we akiuga sha o niguo gwaikarire. Ni undu ucio muthamaki agikira Joseph atiriri, Ngai ni akuonetie maundu macio, koguo hatire nganja gutire mundu ungi wina ugi na umenyo gugukira.
nĩ ngũgũtua mũrori wa bũrũri wakwa na andũ akwa othe marĩkaga ũrĩa wathana. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkorwo mũnene gũgũkĩra tiga o niĩ. Rĩu ũyũ nĩ Jusufu nendetue ngombo. Endetue ngombo. Rĩu nĩ ndagũtua barothi wa bũrũri wothe wa Misiri. Mwathani akumio. Ngai nĩ arĩhaga wĩhokeku. Mũthamaki wa Misiri akĩruta gĩcũhĩ na rita rĩake rĩa kara agĩgĩkĩra Joseph kĩara. Agĩcoka akĩmũhumba nguo njega ya gatani na akĩmwĩkĩra mũgathĩ wa thahabu ngingo. Aha, wĩhokeku nĩ ũrĩhagwo nĩ Ngai. Mũndũ wĩhokeka sema amen. Agĩcoka akĩmũhe ngari ya mbarathi ya kũmũkua ĩrĩa yarĩ ya kerĩ kuma harĩ ya mũthamaki wa Misiri. Na amũrangĩri magĩthiĩ mbere yake makĩanagĩrĩra atĩrĩ, ehererai njĩra. Ũguo nĩguo Jusufu atuirwo barothi wa bũrũri wothe wa Misiri. Mwathani akumio. Korwo Jusufu nĩ amekire mistake agĩkoma na mũtumia wa Potifa ndangĩambararirio. Bwana asifiwe. Korwo nĩ amekire mistake ya gũtuĩka mũici onehokerwo indo ciothe nĩ mũthamaki Farao ndangĩambararirio. Korwo Danieli niethahĩrĩirie sini chakula tu si hata Mungu akinileta huku alikuwa anajua tutingĩmũthomaga ũmũthĩ. Bwana asifiwe. No rĩrĩa yothe mũndũ ehokeka Ngai arĩhaga wĩhokeku. Bwana asifiwe. The moment you master your area well, no menya wewe kĩhiko-inĩ gĩaku do the best. Bwana asifiwe. Wĩra-inĩ waku do the best. Biashara-inĩ yaku be the best. Become a champion. Urute na kĩo. Wĩke ũrĩa Ngai arenda wĩrutanĩirie mũno tondũ Ngai arĩhaga wĩhokeku. Ngai nĩ arĩhaga wĩhokeku. Tondũ Jusufu nĩ arĩhirwo wĩhokeku wake. Danieli ndatigĩirio hau. Ta imagine mũthamaki agĩkoma mbere yake. And I want us to read that verse. Agĩkoma mbere yake akiuga ũyũ nĩwe mũnene wao gĩothe gũkũ. Mwathani akumio. Ĩkora inamĩrĩire mũhianano. Bwana asifiwe. Daniel chapter 2 46 to 48. Ngai nĩ arĩhaga wĩhokeku. Tondũ nĩguo ekĩire Danieli. Bwana asifiwe. Thutha-inĩ Nebukadinezaru nĩ ainamĩrĩire mbere ya Danieli. Mũthamaki akĩinamĩrĩra mbere ya a teenage boy. Akĩmũhe gĩtĩo. Sema amen. Agĩcoka agĩathana atĩ Danieli arutirwo magongona na heo iheo. Mwathani akumio. Nake mũthamaki akiuga atĩrĩ, nĩma atĩ Ngai waku nĩ Ngai mũnene wa ngai ciothe na mwathani wa athamaki na ningĩ nĩwe ũguũranagĩria maũndũ marĩa mahithĩkĩte tondũ nĩ wahota kũhithũrĩria hitho ĩno. Mũthamaki nĩ acokire agĩtũgĩria Danieli mũno na akĩmũhe iheo nyingĩ. Ningĩ nĩ amũtuire wa gwathaga bũrũri wothe wa Babilonia na mũtongoria wa andũ arĩa angĩ othe ogĩ aku. Mwathani akumio. Ũũ nĩguo Ngai arĩhaga wĩhokeku. Danieli ndakirĩte ageciria ndĩreka maya mothe with an agenda. Ekaga maũndũ maya mothe with faith. Tondũ nĩ akũranĩte his line. Bwana asifiwe. Nĩ akũranĩte nĩ kũrĩ handũ mũtangĩkĩra. Na harĩa mũtangĩkĩra nĩ wĩtĩkio wakwa na Ngai. Marĩtwa ndirĩ na thĩna namo. No hakinya nĩ wĩtĩkio ndigwĩthahia. Hakinya nĩ wĩtĩkio ndikũinamĩrĩra. Gwĩka ũrĩa Ngai aroiga. The result will tell. Bwana asifiwe. And the result wa mũthamaki akĩinama mbere yake. Akĩgwa mbere yake. Akĩmwĩra Danieli, Ngai waku nĩ Ngai wa ma. Na kuma ũmũthĩ nĩwe ũkũrũgamĩrĩra Babilonia
Andu aria othe ogi niwe munene wao. Bwana asifiwe. Hindi yothe riria mundu etauka agutwika ngombo, you become a master of your life. Ne kuri undu Ngai ekaga, he rewards faithfulness. Bwana asifiwe. Tell your neighbor, maundu ni matatu tu. Warekia kwimenya ri, mundu ni matua tuaga. When I make firm decisions, say that, make firm decisions. Giana wetekio. Ngai ni arehaga wehokeku. Mwathani ndakimurathime na mutuike the masters na mwimenye. Amen. Let's appreciate the woman in God. Amen. Praise God. Become a master of your life. How do you become a master? Number one, make firm decision. Otue itua. Lete kwenye nyeka. Number two, have faith in God. Make sure we take you within your guy. Number three, God will reward your faithfulness. Praise God. Oguo thini wa mweri uyu mwathani aratuguriria ati we need to become masters of our lives. Praise God. Tondu Ngai ombire mundu wina uhoti wa guthamaka, wa gwikithia na wa gutuma hinya wa Ngai wonagwo guku thi. Nikio aneire Adamu thi yothe na indo ciothe. Praise God. He became a master. Actually, he became a copy of God. Tondu Ngai oigire, let us make man in our own image, after our likeness. Praise God. Uguo mundu uyu akineo thi nyumu maria-ini riera-ini, the entire planet, indo ciothe cianeirwo mundu. And so thini wa meciria maitu, we can master it. Praise God. Tamenya no utuike kiwiriragiria. Tamenya ni raithi. Praise God. No uhote gutuika. Na andu mekuo mana tuika. Rekei tugie na hinya na twitikie. Ni ihinda riri tutuigitwo haha uguo nigetha turutwo ndetwe no. Amen. Ndukirore mwenzako mwire master. Master your life. Prove that you are master. Any master mutumia onake tagwo master. Kana ni masterless. Uthio gikaga research iyo nigetha umenye riu ugwikira ritwa riaku ha thutha wa reconnection for reproduction, then who you are, the output is a master. Praise God. Hinya wa Ngai wa flow thini waku, you become a master. Uguo rekei tugie na hinya. Thank you so much, Pastor Leah. That was powerful, profound. Niona gwenda go uthie na mbere. Tigani uria thaa cigithiaga uguo nawe ukaigua ta uikarire muno. Na andu angi ni undu wa guikara handu hamwe riu ni ukona nao ni marakwira rikia a point riu ukona mutira twara na wega. But that was powerful. Is it not very powerful? The word of God. Let's appreciate the vessel of God once again. Thank you so much. If you become a master, I become a master. Nyubewe gikoragwo yao masters. Na muruthi uciaraga muruthi. Uguo master magigea ki. Uguo gwakwa kwina master cigana. Master icio no ugicitorie. Ithindo igwa master key. Kaigwa master card. Indo icio ciothe ni masters. Ukaigwa headmaster. Ni undu wa ukorwo ni master undu ucio. You are an expert in that area. You are a champion in that field. Tikwegorega. You know who you are. Praise God. Daniel degaga. Nehemiah degaga. Joseph degaga. They knew, these guys knew who they are. Nimona Nebukadnezar akireithia miruthi makarigo. Ai mundu wa Ngai ndutui we. Ni maritwa watu he. Riu we ndutui. Tufandike itu indo icio but ipo siku. Praise God. Role ya muriganitio mure master. Ipo siku. Eni hindi rio kaigua all right. Kidogo tu master akaingia. Twende shasha.
Ipo siku. Praise God. Ipo siku. Riria master kwa master. Makamba makakaiga atia. O hadidi uguo. Magacoka makarugama makageithania. Kwa sababu mambo itatendeka. Ngai witu atua gukuhuthira. Kinya thu ciaku ni igaikara thi metha-ini ri ugakorwo. O uthio-ini wao Ngai no akara metha. Ipo siku. Praise God. We are masters and we are not going to minus anything in our position. We remain masters onakorwo twi Babylon. Onakorwo twi Egypt. Ndĩrarika na Yusufu ari bũrũri wa ũgeni na Danieli mari bũrũri wa ũgeni. But inside them kurĩrwo kwa mũrũthi gũtiũtuaga nyau. Isn't it? Ipo siku. Ndũkĩoe guoko guo wĩhoere thĩinĩ wa kiugo kĩu wĩre Mwathani, my God, your power is flowing through me. Reconnection for reproduction. Now, Lord, I refuse to go down. I am a master. I will have mastery of my life. Ira Mwathani Jehova, hekirugamo kiama, witikio wakwa, it is firm in you, Almighty. Mwathani, itua riakwa, it is unmovable in the Lord. Ira Mwathani Jehova nijetereire, kuria guothe ngurugama na itua thiini wa Ngai, kuria guothe ngurugama na witikio, ni uroka kuriha wihokeku ucio, kihotithie Baba, tondu no ngatuika uria woigire ngatuika. Ihinda-ini riri turi ni iritu, no ithuĩ tutirathie na mahinda, ithuĩ turathie na Ngai wa mahinda. Mwathani, rathima ndungata ciaku, amwe mamastĩtwo ni mathĩna, amwe makamastwo ni ruo, amwe makamastwo ni kwĩmena. I pray now, reverse the situation and the status, make them the masters. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũrathime kĩgongona kĩa Voice of God, nĩ twamũkĩra kiugo gĩaku, that Almighty God, we can master our lives by your grace. Tũteithie Mwathani, nayo ndungata yaku mũrathime nĩ gũgwathĩkĩra ukamuhuthira ni undu witu. Ni twamukira kiugo gĩaku thĩinĩ wa June. Help us to master this month for the glory of God, even as we victor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩtũrathime rĩu no twĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetikia. Amen. Reke tu appreciate Mwathani ni gũtwarĩria. Amen, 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 amen. We thank God. Nĩ tũkwenda kũruta mĩhothi itũ na indo citũ iria tũreheire Mwathani. Na rĩrĩa rĩothe twĩ nyũmba ya Ngai nĩ njugaga twakinya maruta-inĩ, mahinda marĩa twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ti ta mahinda macio mangĩ. Nĩ mamwe tha-inĩ, no kũrĩa tũrĩ nĩkuo kũrarehe ũtiganu wa mathaa maya tũrĩ gũkũ. Twĩ kĩgongona-inĩ, twĩ kĩũngano-inĩ, twĩ mbere ya Ngai. Ũguo rĩrĩa rĩothe ũraruta, ndũraruta kawaida, ũrutaga igongona. Ũtiganu wa mbia yaku ya kanitha-inĩ na mbia ĩrĩa ũgũraga mũgate nayo kana ũgathiĩ harambĩ nayo, nĩ atĩ kanitha-inĩ nĩ igongona ũrutaga. Mbia yaku nĩ igongona mbere ya Ngai. Ũguo nĩ ũbatiĩ kwaragĩria mbia yaku, ũkĩmĩruta ũkamĩarĩria, ũkera Mwathani, niĩ nĩ igongona ndĩraruta, nĩũĩ ruo rwakwa, nĩũĩ thĩna wakwa, nĩũĩ ihoya rĩakwa Jehova, igongona rĩrĩ ũrorĩamũkĩra. Ũcio nĩguo tiganu wa mbia ya kanitha-inĩ na mbia ĩrĩa ĩngĩ tũrutaga na kũu ũguo nja mawĩra-inĩ. Ũguo tũkĩruta mbere ya Ngai nĩ wega kwaragĩria mbia ciaku ciothe. Ndũkarutage oro ũguo tarĩ handũ gũkĩte hena thĩna ũrateithia. Asa, this is a sacrifice you put on the altar and it carries you with it. Na ũtiganu wa kĩrĩa kĩrutagwo kwa Ngai nĩ atĩ kwa Ngai waruta mbeca, it leaves your hands but it never leaves your life. Bia nĩ ciumaga moko-inĩ maku na mũhuko-inĩ waku, no itiumaga mũtũrĩre-inĩ waku. So whatever you are giving, it is going to intercede, it is going to stand before God as a sacrifice that you made to God. Nĩnjũĩ kũrĩ andũ mathiaga ũkona nĩ macenjia meciria ma kũruta icunjĩ cia 10, ũkona mũndũ nĩ acenjia meciria ma kũhothaga, nĩ acenjia meciria ma kũrũgama na wĩra ũrĩa ararũgamaga naguo, tondũ hihi nĩ areciria pati ĩmwe ya kũhara gwake nĩ gũruta kwa Ngai. Akona tondũ nĩ athiĩ athoma maũndũ ma budget, athoma maũndũ ma economy, hihi he mahĩtie kaga nĩ ũndũ wa kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio, na budget ndĩbaktaga wĩtĩkio, tondũ icio nĩ science, na science thiaga na fact, na fact nĩ kĩrĩa ũngĩ-prove no hutie na moko. Ũcio nĩguo tiganu wa faith and fact. Atĩ faith ndũngĩmĩigĩrĩra metha-inĩ. Faith nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkagia atĩ Ngai arĩ kuo. Nayo fact nĩ research
igacoke canalizewo igapresentwo a fact. Ucio niguo tiganu ati thithiaga na maitho ithuĩ tuthiaga na wĩtĩkio. Ũguo rĩrĩa rĩothe ũraruta ndũkanetikĩre kĩndũ gĩaku gĩthiĩ gĩtarĩ igongona, reke gĩtuĩke a sacrifice. Even when you sing, when you attend church, when you come for fellowship, do it as a you know the Bible says in Romans 12, offer, become a living sacrifice that is holy and pleasing. So even yourself, you become a holy sacrifice, a living sacrifice. It's no longer me speaking and preaching. I have become a vessel of God. God is in me and now speaking through me. And when you are singing, you become a sacrifice. Todo Ngai amukagira sacrifice, Ngai amukagira igongona. Ndamukagira indo nikio takona andu marehe nguo me igongona-ini ati Ngai twirwo ati nguo ni irathire kwa Ngai. Aca nĩ ngamwĩra ciathire children home kana ciathire kũrĩ andũ marĩ na thĩna. No nguo icio cigĩũka andũ arĩa cioimire kũrĩo nĩ ciamatigire, no indo icio citiatigire mĩtũrĩre yao tondũ nĩ igongona Ngai atigirwo akĩruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ ya andũ acio. Praise God. That is the difference. Kĩrĩa gĩtũmaga wone athũngũ no gũtonga matongaga. Indo ciao ciothe matũmaga Africa, magatũma Caribbean, magatũma kũrĩa guothe kwĩna thĩna. No economy yao itũraga inenehaga because things leave them, but God does not live their lives. Praise God. Nĩ indo tu maneanaga, no Ngai ũrĩa neagwo igongona rĩu atigagwo nao, makidiscover, makimanufacture, na tũkĩmehoka na tũkĩmetaga superpower, na tũtũraga tũmetaga first world. Tondũ nĩo moĩ ũhoro wa igongona. Kinya nĩo matũmire missionaries matũrehere ndeto ĩno. Hey, praise God. How now do we master our lives? We must allow this space of giving to become clear. Na tukirutira kindu Ngai mweri-ini uyu tumenye turarutira Ngai. Once you master that area, you become somebody else in your life. Ni uguo niguo njetikitie na nitwikaga maundu maingi muno ona gwito mucii. Na nituheanaga muno tondu nitui they leave us but they never leave our lives. Praise God. You know, maundu maingi twikaga na nituonaga guoko kwa Ngai. Rimwe nĩ tuthomithagia kinya andũ karoro keyuria atĩ rĩu matoro ndeigĩrĩire gũthomithia ng'ania rĩ nĩ ngatobora. No Ngai tamenya nĩ okaga. Aikoro ciana ciakwa ithatũ Ngai nĩ arahe ndĩmathomithie. Ũyũ wa kana rĩ thani cia ciana ithatũ githĩ to cigane wa kana. Ona wa gatano nĩ kũhotekaga tondũ no korwo kinya kwanyu nĩwe ũrĩagwo. Kana tiguo? Na no kũrĩagwo. Praise God. Tondũ the limit you put, that is how far you fly. No wetikia Ngai okaga gutua maundu mangi na njira nene. Amen. Ndukioe guoko na iguru guo wire Mwathani ngiruta indo ciakwa ni igongona ndirakurutira. Na Mwathani amukira igongona riakwa thiini wa mweri wa June. Nigetha mweri-ini uyu uranjira I shall become a master in my life. Mwathani ni urandathima. Yusufu wa murathimeire ogeni kinya akihosti ruriri rwao. Mundu munene. Danieli ukimutua munene agithamaka thiini wa 4 kingdoms thiini wa ritwa ria Jehova. Ngai witu ona ithwe in our days we shall master it na njira Jehova ya gũkũrutagira igongona thiini wa mahaki maku. Gũtirĩ ona rĩmwe tũkũrĩa tondũ nĩ tũyo igongona nĩ rĩrĩ laini ya rĩo mĩtũrĩre-inĩ itũ. Gĩtũteithie Ngai tũgĩkũrutĩra baba twana kuona ona rĩu andũ aku magĩkũrutĩra baba ndahoya ũndũ ũrĩa mararĩria igongona rĩao. Amwe nĩ ciana matarĩ, amwe nĩ thayũ matarĩ, amwe nĩ ihiko maretia, amwe nĩ kũhona, amwe Jehova nĩ rĩrirĩria rĩa document ciao ciume mathiĩ rũraya na mathiĩ mawĩra. Amwe Mwathani nĩ kĩrĩa marenda kũgarũrĩrwo ciana ciao. Mwathani ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu igongona ritũ ũrĩa mũkĩre na ũrĩa tũrarĩarĩrio mũthĩ. Mwathani ĩtĩkĩra gũtũhingĩria ona makĩria ma ũrĩa tũngĩhoya thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twakũrutĩra. Amen. Praise God. Na mbere tũngĩhũthĩra rĩrĩa tũraruta mĩhothi itũ nĩ 57116. Iyo nĩyo pay bill number 57116. Na ya gwitia account andika master of my life. Kana wandike ni muhothi, kana ni tithe, kana wandike ni pledge yaku, kana wĩra ũrĩa ũraruta Ngai oneke. Na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Na no ũhũthĩre iyo ĩngĩ direct line +254
725-743-631 na Ngai nĩ egũgwĩka wega na nĩ egũkũrathima. Amen. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa othe tuma na inyuĩ thĩinĩ wa online, Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega na Ngai aromũkinyĩria tha ciake. Tũcamanie na inyuĩ thĩinĩ wa mahoya ma thikũ ithano kuma midnight ya ũmũthĩ. Nĩ tũrambĩrĩria thabarĩ ya 5 days of prayer and fasting. Na fasting itu kulingana na health yaku ũrĩa Ngai egũgũteithia, it is a fasting that we are only taking drinks, cai na mai for the 5 days. Tũgĩtĩkia Ngai atĩ nuthu ya mwaka ndĩrahinga irathimo citũ citatũkinyĩire, na kĩrĩa tũrũaga nakĩo Ngai atatũhotanĩire. Tũrenda Mwathani atũtue masters who are real masters thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩ tũrĩcemanagia na ithuothe thĩinĩ wa thaa ithatũ rũcinĩ, thĩinĩ wa Facebook live na thĩinĩ wa YouTube every day all the way to Friday by the grace of God. Na kuma Wednesday tũgakorwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ. We will be having a conference of prayer kuma thaa ĩmwe kinya thaa 2:30 Wednesday, Thursday, and then on Friday we will have a mini kesha ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 1:30 ĩthiĩ kinya thaa 6 cia ũtukũ by the grace of God, nĩgetha to commit, tondũ ũndũ wothe mũnene wendaga hinya mũnene. Praise God. And we can pray. We may miss in others, but we can pray. Amen. Oguo mundu wothe with Facebook, share it. I already released the poster yesterday evening, so share that poster. Nirona near the prayer points for the whole week by the grace of God. Na Ngai nĩ egũtũrathima. Rekei tu appreciate arĩa othe maimana ithuĩ thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa YouTube. God bless you so much. Thank you for your support and continue becoming masters of your life in the month of June 2023. Amen. Shalom. God bless you.